ni tabarira yake muri tukamunyita ogeni muno tukauga asante sana kuri nyinyi wothe murathi na mbere na kwaraniria na ithwe na nyinyi wothe murathi mugitwiraga niturekaga ni kwariria uhoro wa winyerekia na mukathie mukiuragia ciuria ndikeru ati mundu agituika wa kwinyerekia ri nake Ngai ni ati angika akimwambararia muthenya umuthi twina Evangelist Mugure wa kuma kuria PCA Thome. Karibu sana. Asante. Sana. Asante. Na tuna Reverend Grace Gathogo ACK the Rural Dean Korea ACK Tinganga Parish. Karibu sana. Thank you. Karibu tabarira yake muri ngeidia eroreri nathikiriria muthenya umuthi. Thank you very much. Muthenya munene wa Ash Wednesday kana Jumatano ya Mbugu nitokumugeithia na ngedishia wendo wa Mwathani witu Yesu Kristo na kumukaribithia thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Asante. Na wakora otukiarithia na mbere na kwaririria uhoro wigi ihinda rya winyerekia na Evangelist Nyakoro atwira ni thiku 40 iria Mwathani Jesu akorirwo akihariria ni undu wa Easter, ni undu wa gwikwo, ni undu wa mehia maitu na kaingi andu nimoranagia ihinda riri ria Lent kana no kanitha wa Gathoreki ukoragwo no horo undi kana ACK muhana ati ucio ti horo wa kanitha wa Gathoreki wiki ona korwo ni wikagirirwo muno koneka tari o wandu mufea kana Catholic, Roman Catholic, but at large ithuothe turi Roman, turi Catholic Church uria kanitha wa thĩ yothe uria Mwathani Jesu Kristo egurire na thakame yake. Kondu ucio uyu ni undu wagiriirwo ni kuririkanwo ni andu othe tondu ni Jesu we mwene wonanirie na thiku icio 40 agithie weru-ini utuku na muthenya atekuria kindu ona kana kunywa. Koguo ni wandu othe na ona kanitha-ini witu ni turirikanaga uhoro ucio na ni tukuhaka andu muhu services itiganite imwe cirambiriria rucini rwa umuthi irekinyia ingi o hwaini na matena kuringana na uria andu mebangite. Koguo ti wa andu amufea ni a Kristiano othe ni maundu mariku muhaririirie tondu no kwihinga kana ona mwehinga na kuhoya hena muvango heku uria mukorwo mukihoera kana kuhinga tu otamutugo mainly kana undu uria munene ni kwihinga na kuhoya tondu ihinda riri ria thiku 40 rikoragwo riria kuhoya na kuhinga kuria na kwirira mehia na guteithia andu aria mabataire. Kondu ucio to kuhoya na kuhinga kuria ona kunengereria andu aria mabataire uteithio uria matari naguo nigetha maikare oro nao na thayu na gikeno. So charity ana kana alms kana guteithiriria na gucerera andu aria angi arwaru na andu aria matangihota ucio niguo wira wa ihinda riri ria winyerekia kana twitaga na thaumu. Ni etagwo thaumu no ni githweri gi transliterate to gigetwo thaumu ni dare meka saumu wakati wa saumu no kaige Reverend turona ati ona tukinyihagia na tukinyerekagia na no ndakoro ndori Evangelist haha tugakora kaige ona wacoka thiini wa ibuku ria Ngai wenyihio uyu na winyerekia atongoria ni ometanaga makauga riu ni ihinda ria kwihinga rekei twihake muhu rekei twikire makonia rekei twinyerekie rekei twihinge na tuhoe ni undu wa bururi na maundu maria mangi mothe marathie na mbere no gwa kahinda gaka tutionaga uguo tutirona kanitha no kaingi muno na atongoria makiingirana gwiciria hau no kuranwo horanagwo kanitha we mugambo wa andu aria matangihota kwiyaririria na nio thamiri kana it's the conscience of the society na niguo yagirirwo ni gukorwo na riria twahana ithuĩ ta twakira ta kanitha
niguo maundu makoragwo matiguthie wega no riria tukuona gutirathie wega twagirirwo ithui tondu nie ndingioka ndiyumirie ndimobi njuge ni gwenda tugie na ihinda ria kuhoya no ni kuri andu aria me iguru ritu mathikafu abishovu na bishovu aria nene nigetha makoiga ati maundu matirathie wega no ithui on the ground kana guku thi kuria kungi gutaiguikaga ni tuhukoragwo na ihinda riu ria kuhoya na guthaithanirira bururi tondu ithui ni ithui kanitha niguo thamiri ya uturo wa mundu it's the conscience of the society na niyo yagirirwo ni guka kuga ati maundu matirathie wega nigetha tukagia na ihinda riu ria kuhoya na kwinyerekia na kwihumba makonia na kwitiriria muhu riu hau tungikorwo tutiikite uria kwagirire tukuga ni wehia witu munene na ni twagirirwo ni guthondeka nigetha tugakoragwo ni ithui turi mbere haria mbere ha guthondeka na ha kwanirira na kuga maundu matirathie wega na makirihinda tarire yo twagirirwo ni kuoya mweke ucio nigetha tuge maundu ti mega na ihinda tarire ria winyerekia na kuhoya na gwika andu aria angi wega ikorwo ni ihinda ria gwika uguo ta kanitha ni ha tugukinya tuge family evangelist ni turona ikuo ningi muno irathie na mbere uthuri ni okirire ni atemanga ciana na mutumia na akeyuraga ungi ni okirire asina nyumba ni haha tugukinya ati winyerekio uyu no gukinya handu nginya thiini wa micie yitu ithui ejere nginya thiini wa micie yitu tukorwo ni turagarurira wabere bwana Jegari ndege ntondo wa mweke ucio no gakuga atiriri kurigana uria turona micie na mathina ma micie na ikuna kinaki wabere andu mena kindu marakinya handu torabugite mbere gute mwihoko na mate mwihoko ritaru nie ngoka ngakora mutungatiri ni athongire mbere yakwa muno na ringi twakiambaniriirie hamwe no ndarora maundu make ni mathire muno na ngona nie ta ndakomire haria ndambiriirie na koguo ngona mwihoko wakwa tothirire kana katari na eta muthuri wa mucege ciria handu ha gwende nyika ndige mutumia akihika kungira ni ukwi ndangenda kuruga mutumia no ahike kungi kana thia naikirerwo ni mundu ungi ageciria no eke atia no manine no korwo andu no mambe magie na mwihoko thiini wa muturire na macoke mamenye gutire mundu thiaga ihinya rio ungi o mundu ihinya riake kuri wigeirwo ria ekaraga kurathuka ga sprint kaigana 100 meters kuri thiaga ria steeplechase kuri thiaga marathon no mwisho o mundu ni ahegwo ngererwa yake koguo korwo twamenya o mundu ihinya riake na season yake o mundu na ihinda ria gutaru ndiraga andu atiriri twikimera kia matunda ma maembe no ndungikora muti wa macungwa urwarite kana ukeita tondu ruguo ndunaciara kana ugetema tondu ruguo nduneka atia ndunaciara tondu no ku understand iki ndi kimera kia maembe na guo rucio ni nie ngakorwo ngikatia ngiciara na no wega kugia na muhoko thiini wa Ngai kuga atiriri Ngai ucio wakinyirie acio haguri onani no wanginyie tondu muhoko ni guratuma andu megere ngero twage na muhoko na twamenya Ngai ni tukuhota kwirira na kumuhoya na gukimweterera toya Daudi ainaga thaburia koiga nie ndetereire Jehova njikite atia ongirireirie tondu gukirire ni kukuraga ni tukwenda gutengera muno ni tukwenda ku achieve kiria ucio ngena kio ni tukwenda gukinya haria ucio ngiakinyire no korwo andu ituma horera na meterere ni ihinda tariri ria kwinyerekia nikio tugire kwinyerekia ni weyume nigetha uhote gucaria Ngai wega Ngai no uri kwaragiria na agakuhe mwihoko ucio na agakwira horera ihinda riaku no rigwika atia no rigukinya na maundu maya maingi turaigua ni meguthira na mundu atige tugaga ndiakagota yau ya wakini mundu ni yake uria Ngai yako na hinya uria Ngai yakuhete na mwiko witu no wagiteithirio ringi akiuga ndukanethwe hari utegwikinyira no ni ukuna guoko wa thie muno koguo Ngaiga ihinda riri ya kwinyerekia tukinyerekagia na tugishumaga maundu mara tungishuma kuria irio na kunyua no wega gucaria Ngai na kumuhoya na kumwihokera muturira waku na mari utangihota negera Ngai ucio ni ahotaga ni gwigire maria maremaga mundu wa thi nie ta Ngai ni mahotaga munengere ni kukuhotera no naremwo ena mangi mega akuigeire
no se rogo moyo kora tungienda kuhe andu na family citu nigetha goro cio wa kwiyuraga na riu nige muturire ngikuno giere ndiukenda ukiugo gose niguo muroga moi no ngikinoga ri we wanoga we wika tia yake tia yake theke matindike wao nginya haria Ngai akamakinyia no muno ihoya rito na tandungata cia Ngai ni ati andu magie na mwihoko na kirigiriro na mamenye Ngai no kaga na ni agoka ihinda ria kinya. Reverend, the family cell ati family ni gomeirwo muno ni maundu family ni cigomeirwo muno ni magerio maingi na hihi no twiciria ati kahinda gaka Jesu athire thikũ 40 andu aingi ni mona kwihinga gwake no andu aingi ni mariganagirwo ni ati ario hau no ageririo magerio maria athireire ru tutimonaga tuonaga kwihinga magerio maria Jesu agereire ni maingi na nikio amuranirie na uturo agatura weru-ini na weru-ini ni kundu kurito weru-ini ni kundu kuri urugari na kuri ruhuho koguo amuranirie na maundu maria angiendire muno nigetha athie akagerio na kundu cio riria andu mekuhitukira maundu maritu thiini wa muturire magireirwo ni kwenda kwigerekania na mwathani witu Jesu Kristo ati uturo ndwamuhuthiire uturo cio wa kwihinga thiku 40 atekuria kindu tuku na muthenya ndwari muhuthu ona ari Ngai ni wa muritugiire tondu ari na ungai na thiini wake ninge ari na umundu koguo magerio maria turahitukira na makiria maria magomeire families wa mbere ni kwenda kwiyuria tumite kuna twerekeire ku tondu Ngai niwe wathondekire andu maturanagie me hamwe muthuri na mutumia na ciana no riria uturo wa gumira mundu ni wega kwamba kwiyuria handu ha kuraga no nyambe ngie na ihinda ria ku retreat no nyambe ihinda ria kwimurikanie na kwiorota nigetha nyambe handu ha kwananga nyanange mutumia nyanange muthuri nyanange ciana nyambe ngie na kamweke ga kwamba kwiyeheria tondu ucio niguo wagaga thiini wa muturire witu ta Kristiano Bwana Njenga ati andu riria magia na ngahiha nyingi na ngui thiini wa mucii ona nduri na ihinda ria kwamba gukira we mbere ya mwathani wiyurie muoroto wakwa ni uriku na matanya makwa thiini wa muturire no mundu agiamba kwiyeheria ti andu matigane no ihinda ria kwamba ku retreat kwamba gwicokera nigetha riria marakara makorwo ni mathiete iguru me ma muthuri kana me ma mutumia na mang'uri kana maciana mundu akamba akareka marakara mambe mahua hoe nigetha gicoka gwiciria kugera ngero marakane ni mahua huite uria tungikigerekania na mwathani witu Jesu Kristo ni ati ambire gutiga maundu make we mwene agitiga aruto wake agitiga mucii wao agithie handu weru-ini koguo kwihinga kuratwarana na mathina maria me thiini wa ihinda riri ria kwinyerekia tondu kuri Jesu gutiari kuhuthu ari na ihinda iritu muno hindi yo ari weru-ini koguo tungitako kana tunging'ethanira na mathina maya kwamba kwiyorota we mwene niki kiratuma kugie na maundu macio maingi muno marekika thiini wa muturire wa mucii wa muthuri na mutumia na ciana na njuragano family values ikagirwo kiene koguo tukonaga uria ungiendire uikare na gikeno na thayo na family yaku ri gutire ihinda riri mundu ni wega gwi set apart kana kwigathura kwi maundu maria marekika riu nigetha wikarie handu ukirite nigetha wira ndukaruto kana ki but separating we set aside toguo Jesu ekire agithie weru-ini agithie keheri-ini kiuria iroka nyingi muno tondu he andu marauga matiriga kwihinga na marauga ona matiri mehinga na he ciuria irorio ihinda riri ria kwihinga ri na no nyende muno tuciaririe evangelist harorio atiriri Njenga uria evangelist atiriri ngihinga ndinde ngitangatha
ndehingite no nginya ndinde ngirandu ni ndehingite ndikunyire o wahe ogacaya ndi ndehingite nĩwega bwana Njenga na nĩ kĩũria kĩega hĩndĩ ĩrĩa twehinga tũtitangathaga kũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩbocwo nĩ circumstance ũkiuge tondũ rĩngĩ nĩ ũkĩringĩrĩirio mũno tondũ we nĩwe ũĩ ngoro yaku no maita maingĩ nĩ tugaga ũhoro wa kwĩhinga nĩwe mwene ũtuire na ngoro yaku na Ngai waku na kĩrĩa ũracaria kwĩ Ngai na koguo korwo kwahotekeka ndũgũtinda ũkĩra andũ atĩ nĩ ndĩhingĩte nĩwe na Ngai waku no thiĩ mũmathie na rĩu ningĩ mahinda ma kwĩhinga nĩ kwĩhinga na kũhoya tondũ nĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria kwĩhinga kũrega kũrĩa irio rĩ kũu nĩ kũgomera kĩ irio koguo haha tũraria ũhoro wa kwĩyuma wĩna gĩtũmi kĩiganu koguo it is prayer and fasting nĩ kwĩyuma irio na kũhoya nĩgetha ũcarie ũthiũ wa Ngai koguo tũmũteithie mwendo witũ ũcio atĩrĩrĩ etagwo Nyambura kuma Nyambura witũ rĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa hinga nĩwe na Ngai atangĩkorwo nĩ hoka ũndũ mũnene mũno ũgũtũma no nginya uge hatirĩ thĩna no rĩu nĩwe na Ngai wĩhinge na hoe uge mahinda ma kũhoya na gũcaria Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai meditating upon the word of God na Ngai nĩ egũka no rikane kahinda gaka ga kwĩhinga nĩho ukora mũndũ wĩna ofa nyingĩ mũno na andũ tũrarĩa mĩkonyi nĩguo tondũ rĩu rĩ ona ũrĩa mũtungatĩri oiga rĩ gatagatĩ ka thĩna ũrĩa Jesũ agereire hĩndĩ ĩno ehingĩte rĩ agĩthiĩ kũrĩkia matukũ make ahũtĩte biũ thikũ 40 ũtukũ na mũthenya atarĩ arĩa kĩndũ mũcukani agĩũka akĩmwĩra tũĩ mũrũ wa Ngai ndũgarũre mahiga maya mothe matuĩke mĩgate ũrĩ na tondũ no anda kũmuonithia nĩ mũrũ wa Ngai no hote na nĩ mabiũ nĩ mũgũtu na no hote kũgarũra mahiga macio ĩke atĩa koguo magerio nĩ moka in fact hĩndĩ ĩyo nĩguo magerio mokaga mũno na nĩguo ũrehagĩrwo offers ingĩ no ũtarĩ wona nĩguo mũndũ aroka kuria gakwĩra nĩtũthiĩ bypass nĩtũrĩ nyamũ terĩ wagũra igĩcinwo Reverend ũngĩũroria atĩrĩrĩ mũrĩega Njenga na ageni ndĩrenda nĩ ndĩrakena mũno nĩ ndereti cianyu o mũno ta njũrĩria kwĩhinga nĩ atĩa mũndũ aikaraga atekũrĩa kana kũnyua kĩndũ o gĩothe thikũ icio ciothe David Kumadi ararigwo atĩrĩrĩ rĩu thikũ ici 40 njikare rĩu ndirĩ na kanyamũ ndĩraikia kanua na kana kũnyua nĩ atĩa nĩkĩ kĩngĩ ingĩhinga kana nĩ irio nĩ kũrĩa na kũnyua kana nĩ atĩa ũngĩ kwĩhinga David through bwana Njenga kwĩ levels nyingĩ mũno gwĩ stages nyingĩ mũno mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩhinga nacio na imwe nĩ ikĩrĩ nditũ ta ĩyo ya Mwathani Jesũ absolute atarĩ kĩndũ arĩaga na atekũnyua no kũrĩ andũ mahotaga kwĩhinga ndukũ 40 niĩ ndanagĩa na experience yao ya kũmona ti hakwa niĩ mwene no niĩ ndanamona na ndikorwo na niĩ ndĩkĩhingaga no ndanamona na nĩ makoragwo makĩrĩ very weak ona rĩngĩ mũndũ nĩ arĩkagia fasting 40 days of fasting ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ thibitarĩ arathiĩ nĩ ũndũ mwĩrĩ wake nĩ ũmũcire mũno no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ no wĩhinge kũrĩa utue ndikũrĩa mũthenya wothe kuma thaa 12 cia rũcinĩ kinyagia thaa 12 cia hwaĩ-inĩ ndirĩ kĩndũ ngũrĩa rĩngĩ no tũmaĩ twiki ngũnyua na ũkagĩa na ihinda onarĩo rĩa kũhoya na watua kũrĩa ningĩ wakĩrĩa hwaĩ-inĩ ndũgakĩrĩe ningĩ ũkĩrĩrie tuga una watho wa gategi thimo Anglicans nĩguo moigaga kũrĩa mũno ũkĩrĩrĩrie nĩ kũrĩa moderately nĩgetha ũtige tondũ ona system ya mwĩrĩ nĩ ũgũkĩmĩumiza ũngĩkĩrĩa ũguo koguo kwĩhinga nĩ kwĩhinga kũrĩa na kwĩhinga kũnyua na to ũguo ona ikeno iria tũkoragwo nacio cia mũtũrĩre ndirathomaga handũ hangĩ ngĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ atĩ even from public amusement maũndũ marĩa magũkenagia machangamshaga ngoro kana makenagia ngoro airĩtu na atumia nĩ mendete indo iria cirĩ cama mũno chokis no mũthĩ nĩ Valentine koguo ta mũkristiano nĩ gũthura gatagatĩ-inĩ nĩ Valentine kana nĩ Jumatano ya mũhu nĩkĩ ũngĩthura angĩkorwo wĩ mũkristiano
muno ukwenda guthie Valentine kana ukwenda guthie Ash Wednesday na ukeiteriria muhu ucio ri no uraririkana ati kwina ikeno ingi iragwita hau niho mundu agiaga na matua na ni itua na niho gwenda kuongerera guo mwinjilisti ekugaga ati ni itua mundu atuaga ono ngerwa ni waheo a date ni Bwana Njenga uthie ukanywe uthie 5-star hotel ihinda ririo tuite ati ni ria kwihinga mwire thank you another time todo ni utuite na itua ria ngoro yaku ati ni gwenda gutwarana rugendo todo it's a journey, it's a long journey, ni rugendo ruraihu rwa nduku 40 ni itua mundu atuaga ati ni gwicuma giki ni ngutiga giki ni ngutiga giki to kuria na kunywa gwiki ona maundu maria matukenagia muno urata ni ukenagia mundu guikarania na mugachat no koiga for now ihinda tariri ria matukuma ni gwenda ni gwamba kuyeheria ni guthie keheri-ini nigetha ngie na ihinda na mwathani. Grace ni aratu auga tutiakiuga ritwa riake riothe no aroria atiriri we ni muhonoku na muthuri wake si muhonoku we ni etikitie no horo wa kwihinga na ihinda riri ni anjitie ona muthenya wa muthe gukorwo akihinga no akoria atiriri no nyende ukiuria Reverend muthuri wake atia nime kwihinga onao maundu macio magi ni kimuri ya tumule kapiyo na neo marodia tondu marerorera riu ri tutingiuga uhoro wa kwihinga kurehe division thiini wa mucii tondu haha bataraginagia ugi na ugi munene koguo matu angikorwo Grace kana whoever uretie kiuria kiu kungikorwo we ni itua tuite na ngoro yake na ni ekwihinga maundu maria Ngai amuonereirie no mangikorwo ni makonie intimacy mau tutingiuga ati andu matika mundu ikie thina-ini gatagati gake na muthuri wake ati nigetha atuike ni arehinga koguo riu no na hau niho ngugaga ni hau ge Bwana Njenga itua riria ugutua tondu ni wihingite maundu maria mangi kungikorwo we ndari no ta ukucio no kuucio ri riu hau ndungikimuhatiriria ndwaikorwo wa kumukwaza ati evangelist hari yuthi na mbeu njithi he mundu urauga Njenga geithika ndi thiini wa tabarira ya kimuri ndi guku komotha thengio muno kiha giakwa ni lessons yetagwo pastoral care program kana ya twetaga yakoragwo cukuru cia muthingi ni yathirire CRE edukanio na social studies tugakora akoria kana riu ciana ikahererwo ni muthingi mwega wa ukristiano agacoka akauga no ende gucokia uguo haha niho hihi tuhana ta twanjitie gutera ikinya ati one ithue no guthoma ciari iko itu Mrs. Dairo magituthomithia ni guthomithia uhoro wa kirikaniro na ni gucoka uthie kirathi na wi kirathi ri no uricoka ugathie Sunday school no riu ona parents ni twehereire hau ati Sunday ni gututhia bouncing castle uhoro cio ni wa Bwana Njenga na nikio ni concern njega muno iyo muno kiria gwekire macukuru tondu muno ngindikire mwarimu ni kiria gwekire macukuru pastoral program irio kuo no ndikiragirwo riu hinya toria yekiragirwo kaferafere na koguo koraga thiko ici maundu maria ciana citu ingirutwo megie kirikaniro na megie the basics uhoro wa the word of God kiugo kia Ngai kuhoya kwihinga maundu macio mothe umuthi matirutanagwo na njira nene muno gukire kundu program ciragithie wega na tondu kundu kuu ucio imite ni ndaigwa ta ndreciria kwina muhunjia wandikitwo kuu witagwo Gicio muhunjia munene muno niwe wandikirwo macukuru mothe no ru ni challenge tondu gwe ni macukuru mothe ni wako mothe ingima kirokesho kiwodi kigima ikiri na macukuru maingi ura tunguga ni atiriri koro program icio cia cokio wega thiini wa macukuru maitu ciana no citeithike CRI itie gutekwo as much as ni subject netekwa ati ni kindu kingiteithia ciana taru nie tondu ndathomire kirathi de cukuru primary ari haitu kivishoi
ngithoma kirathi twathomithio ni muinjiristi witu mwaka mugima tondu okaga gwitu cukuru akora ciana ciothe agatutwara handu lunch time tugathomithio riu maundu maria twagithomire hindi iyo mutungatiri ni ugwikira horo cio wira nginya muthi ni matuturagia no riu muthi ni kuhunyerera na kuthomithia ihenya twehereire hau horo ucio gaikoro kiri murito muno tondu kwe maundu marathi mahitukitwo na kwe maundu mataraingirio thiini witu wega uguo gakoraga mwana ona ndari igua horo wa kwihinga aigua agimara na nikio raigua mundu akiuga ena miaka mingi muno no ndari ehinga tondu ringi ndari igua ndoyo uguo ni kuga atia na ringi ciragia ni kuri aria mabati gukorwo magika atia makihinga koguo no njuge mathukuru maitu turutanirie muno ona taithwe andu akanitha no wega kunyita macukuru tondu ikoragwo na macukuru to sponsete maria makari makanitha na maria matari makanitha tugerie ura tungihota kuingira ta kanitha niguo tugie na pastoral program na twaririe ciana citu no na mathie guthomithio ni mathomithio maundu macio basics ni mabata muno tondu riu gukoraga pastoral program thiini wa macukuru ciatwikire ni guidance and counseling social studies yes kugutukaga maundu different na kirekaniro kina bata muno thiini wa muturire wa mwana sana sana ni ndenda tuikerie tugicoka heci uri ingi ndrona igioka taru he mundu urauga ena miaka 40 we ndari a fast na heci uria aroria undu wigie kwinyerekia turi tukimathomithagia tondu giki ni kimuri turitaga kimuri university mwagithio muno ni ndiri twaihura umuthi ndari haha ndiri turamwita itha wa ciku congratulations agiturehere kana kautubatirie na kau ni ga kimuri ndiri reke tuikirie tabarira ya kimuri muthenya umuthi turariria uhoro wa ihinda ria winyerekia na muno tugathi tukiarageria kwihinga ni kuga atia na wehingari no nginya o handu wathi ukagwa ni tihingite ndikuria ihyo na mutikahe sai ni ndihingite kana ni kwihinga na tene ndikana tugithomithio tweragwo na wihingite ringi wihakete maguta ndukai korwo ati ni umire andu marigagwo kawirega irio ri tabarira kimuri reke twikerie tucoka kaida atari kundi